Mahaujete Shikukei pamoja na young parents, alafu tuite baba askofu tuhure wake muthuru hiru wega agiuka ha nigetha atwitire igongona na Ngai witu ni kumurathima. Karibu sana Kimotho. Mundu aroka ha kaihurwo ni roho na agatipa uria tuhunjiria Mwathani arogocwo. Ngai mutiko geitheka. Bwana asifiwe. Thank you muno my bishop na mofam na tongoria othe a kanitha hamwe na ashirika itu athuri na atumia na iretu. Muriega inyuothe. Wona ngiatia kunene uguo nigetha ndikarie kanua haha jarie maundu maria itegubatie kwaria. Nie njitagwo Wawero wa Kimotho na ndi mushirika wa kanitha eno kuma hindi ria twambiriirie na haha basi. No muthi ni nguruta wira Gatuthu evangelist. Hindi ria ndokire guku hari kiugo kiaririo ni muthikabu no ngikigura na mbeca no akiaritie roho-ini tondu hindi yo niguo augire Dithemba kuri andu makainuka na ngari na hindi yo ni ndari na gakari keho we ndiamenya biu kane yakwa kare ka hoiti rimwe ni gokaga kahorera ka kanitha-ini gaconoka ngetha muthuri aka jam start. Bishop riria aririe kiugo ngiuga ni ngugura kiugo kiu tondu aria na roho no nie ngugura mwiri-ini ngie ngari. Ndoka haha ngika ka event ndekire na haria na indari na mbia ako gakinjona we gatianyonirie kindi no ni tondu wa ciugo cia muthikabu ngiguthuka Mombatha ngithie ngingirira ciringi 700 tondu nicio ndari nacio. Launching ndeka we ni anjonire ngithie ngira Mwathani ciugo iria ciario ni muthinjiri na tondu niwe nyumite thutha gwenda irute wira itari ndamwira Ngai uka ndeithia ngoka kuruta wira kigongona-ini ati ndagurire ngari na mbia no kiugo kiu kiaritio ni mundu ethiini wa roho ngitigwo na thire wa milioni 1. Riu ndi haha kanitha-ini turaikaraga mutungatiri arugama ngera Mwathani uririkana muthuri o niwe waheire ngari ingigataho ucio nowe ngamwira ngari ria waheire ni ekire atia. No by the grace of God last year ngirikia kuriha thire wa milioni 1 ona tutaninite miaka 3 kanitha-ini uyu. Gwenda kurikia na kugo ungitia mundu uria ugutongoretie utegutinda ugithikiriria bara iria irwagwo na kuunja tondu gutire kundu gutari bara. Tondu ndaiguire mundu ungi atangatha ati kanitha gatheti-ini ati ria ratunya andu. Ndaigua uru mundu ndaririkana he muthuri twaikaraga nake haria akinjira kanitha eno no unine mwaka utari wahotha na ndumenyeke. Akijira mathina ma mutindikire aikarite kanitha eno mwaka na ndari eka atia ndari ahotha na ndari amenyekana. Riu nani ndeka mathabu ndirarigwa atiri bishop atutunyagira mbia ku. Wa mbere tungitwo ni ithu turutaga icunje cia 10 haha tungirwo tuhothe ikabu ngina ingi ikoragwo kuria we utunyagwo thaa cigana. Ndaigua gucokia no ndiramenya tondu thaa ici ndina igongona ndahota kwaria nyanurwo na ndui mundu aragia hindi ria wetereire andu a kanitha yanyu kana hindi ria wetereire Ngai agutithie niguo ngomahiukaga. Ndauga ngukira uguo no nawe tukuhoya toguo wa gatibauga ati ni ukumenya Jerusalemu ndigeka atia ndiri hindi kahuka niguo na ithuĩ tũrĩ arathime na tũtingĩrumĩka. Hinya ũrĩa Ngai atuhumbĩte ithuĩ ti wa kũhota thũ citũ na angĩkorwo bishop ũrĩa tumĩte thutha bara iria ciothe ũrũĩte nĩ ũhotanĩte na ithuĩ twĩna wĩtĩkio atĩ ona ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkahoteka. Mũndũ ũngĩ wa mũico ndĩkie tondũ nĩ mũramenya ndĩna igongona mweri 31 tiga Sunday ĩno ĩroka ĩyo ĩngĩ nĩho tũgakorwo harĩa Bruce Springs na nĩ njũĩ nĩ mũgoka. Wa mũico biũ evangelist ũgĩkuhĩrĩria haha nĩgetha njikare thĩ he mũndũ ũranjĩrire atĩ athama kanitha ĩno tondũ president nĩ okire gũkũ na aranjĩra nĩ acoka Idi. Ndĩramwĩra mũkĩruga maguta Nyĩrĩ president Ruto okire kũu ũguo nawe uma Idi wethe kanitha ĩngĩ. Aranjĩra ngũthi kwa Mwai ndĩramwĩra kũu nĩ kwambĩtie. Ndĩramwĩra kũu wacoka nĩ kwekĩte atĩa. Aranjĩra nĩ kanitha ĩrĩkũ njega. Aranjĩra rĩu ngũthi kwa Bishop JJ ndiramwĩra arĩ kũu ona Bishop no aragia ngina ũmũthĩ. Mwathani arogocwo.
twarikia andu a Murang'a othe gutire mundu utararire ciringi ya president othe me kundu kuriku koguo oko ni urenda guthama na nduri kanitha iragukenia ona we thama Kenya uthie yuga kuu no go president atangiuka Ngai wa muoyo murathime muno ni njitago wa wero wa Kimotho asante ugai mundu uyu arathimwo akona ndiye ndakinya umiriru to cio hau ugai mundu ucio arathimwo asante sana wa Kimotho na igongona riu riaku ni rigakorwo ri riega thank you muno ni watũra ciugo cia goro muno na niĩ kuongerera na kuga Bishop witũ ti mũtunyani ni mũheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu asante nafasi nataka kupatia Shikokei najua young parents wako na jambo ambalo wako nalo leo tumpigie makofi mazuri anapokuja na nĩ tondũ wĩ mũini gũkũhe ibungo cigana cia rwĩmbo ũcoke wĩte andũ acio tondũ wĩ mũini ũmũthĩ nĩ ũgũtũinĩra so DJ helper twĩkĩre rwĩmbo rwa Shikokei nĩ arĩtũgeithia hau thutha-inĩ na twĩtĩre young parents karibu sana Mwathani agocwo kanitha wa Ngai mwathani arogocwo amen njĩtagwo Shikokei ngenda Ngai na ngamwĩnyihiria na ngahonoka ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega na ngĩaria ũguo kwenda young parents makorwo makirehe indo icio cia kigongona tondu turaugire tukwĩnyitithania na kigongona nigetha gitwaragĩrĩrie turauga tukwambia haha kigongona-inĩ nigetha kigongona gĩkĩ gĩgatwaragĩrĩria na ithuĩ nĩ tũĩ hinya wa kigongona na nĩkĩo nĩ tũgũtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio by evangelist ndiũĩ kana no heo ndagĩka ĩmwe tu he maandĩko ngoretwo Ngai akĩndathima namo mamwe me thĩinĩ wa thama ĩmwe mũhari wa 8 gũthiĩ hau nginya 19 maandĩko mau mararia ũhoro wa atĩ nakuo gũgĩũka mũthamaki warĩ mũgeni na mũthamaki ũcio rĩrĩa okire rĩ
ndamenyaga uhoro wa Jusufu na koguo tondu ndoĩ uhoro wa Jusufu rĩ akiona uhoro wa ciana cia Isiraeli nĩ citheremire na ciaingĩha mũno na koguo kĩrĩa abangire akiuga andũ aya nĩ matheremire ona nĩ manyagũkire mũno na rĩu harĩa marorete